tutigire handu hariku kabisa. Tutigire handu hawa icio kwaje? Mimi niko fit tena sana. Tuatigadire ndawe muthenya wa ira. Ukaenda vizuri. Nikaenda vyema. Na ukafika vizuri. Na ukatheja tuthungura. Kasungura nimetheja na nikadeliver. Sasa pia kesho nitaenda nitheje leo jioni. Kesho nifanye madelivery. Asubuhi. Na nani aliniambia anataka tuthungura? Nani huyo? Huyu Ben mugani huyu? Huyu Ben wa kule Bachus Resort. Ule Ben ule kule Naivasha. Aliniambia ukifata tuthungura anaitutaka hata nitamutuga tena. Kile nilimuuliza watu wangapi rubaithe mukado magira tuthungura tuigana. Ungehoda nikituma awire nyamu icio. Ungehoda ungehatha tuigana. Haya. We nyama kilo mwe muri amure ndoigana. Kilo mundu ukiria kuta. Ndio ti andwana. Kuringana na he mundu ningi mutingikikara na nderito ihura ati mutuike mukuria nyama kilo imwe muri andu eri ni mukwenda ngoima mwe na nuthu na nderito ihura nderito ya kuria ika thungura no ta mbuku no thungura no ta nguku nyamu ya kilo 2 ri indu kwa mukada muri andu o ana o muno kire gukuta gake okay ndikine kuringana na accompaniment kana kumurugite echoma kana ndogimire itheri no kwenda kamukimo kana to chips hari uguo kana ogakima na irugo ndikira gwa thufu mwingi ka dry fry kega kana gachoma unakula mzuri roho yako inatulia vilivyo unasikia mzuri aya thank you muno mwakiria otherwise na wewe habari ya utokako nikura nimetoka ni kuzuri lita duka ama mtu wote tuliguda tiriri arime twaikara tukijaranagia unajua hali ya kwako hali ya duka nigetha ndakona rathie through depression na nduratwira maithire ndondire kwena undu maithire magikara ukarora muri uki gwa mororo guo ri ukameba kumororo kana sawa no ni mundu rathire na nduthi akinyo hari ya Juja arare mundu wa nduthi mbeca anacoka arora thutha mbere right left araikia haria thi pa ona sasa haya hari ungi nake ndronire areterera kirori na kirori kirugamite kina muthanga kihurite muthanga akona kirori gikienda gukura riu dereva ndakindira kuria dereva ndagikurithia kirori nake kenywa hagatagati-ini ka maguru twakana akinya arikie so andu maragerera mathina maingi ma depression na no wega tugagikara ukamba kuria mundu ahana atia ona kurora mundu na ni tuwaine turi guka buri-ini ni tuwaine na ni tuwi mitugo yao mundu o mundu he mundu kaga no nginya geithia andu othe agathii kuria kwa production kamageithia nganga gagoka guku agatugeithia agaikara na ithui ukamenya mundu ucio ndai na uru no ngimwaga ni wega ugathii kumuria kana wathi kumugeithia kwera we muthe dia hagana ukamenya basi already depression stage 1 wana mundu na bia ku withdraw yes ndarenda kuhagia andu ukamenya already depression oko ni ungioka kamuria mwina kanyamu tungiru maruma age akumuria ena depression oko ni oka ukiniokaga utineka handova nikuo mara moja already depression age aguka kumura kanu mweka handova ona kiarorwo akaseka akona igwa ikara kwa igwa gikuyu usoke wa kuigwa gikuyu murucio karorwo aikara kiroragwo akora giseka enda gathina anyway ni tugikara tukikiroranaga uguo na tugakirora andu nigetha anyway maundu ni maragera maundu maingi ndio ni nginya andu nginya Facebook-ini nginya re mungiona mena kiria ukona makiuga atiriri biashara ciri thi ukuwa muru akiuga ni ndathiruka hakuhi na Nairobi yothe nyone kana ni gwakwa kwina thina tondu kana menyekana tukuhana ta Sunday no anyita andu marahingura nduka kahana tari Sunday gutiri na andu maroka kugika atia so maundu macio mothe ona ni ndorwo na mbuku ciakwa na mbuku kindu igana rimwe nifatiithie ungia kugurirwo ri ni ngwambe kuithindro yes na ni utina tutikwenda mutikwenda nemwe ni go perform riu ri ragaithio no ni Collins ciete bai ndako Collins Leitich ndo ako no akure riri ni businessman muhuri wa biashara good na ni arega kuhingura birithi no kuhingura birithi kuhingura birithi ya mundu kiumbe yake mwenyewe ati ukona uthite ha Muriuki ugakora Muriuki na hingurire birithi
na akamegemia nginya na berenda na niwe borithi na niwe muthigari niwe uzieze na niwe uzipidi ena nginya cero na ena nginya handu anginyitira andu ure muthuri ucio ri ni arahoya na karia na mundu gwitwo mheshimiwa Kipchumba Murkomen CS amuhe rutha tondu hindi yengi ni agiririo na akinyitwo ni kuhingura borithi aheo rutha ahingure ngi hindi yengi ndwerirwo ni agiririo ona kugirio agiririo riu ni araigua ena ritana ritana ria hetwo ria kuhingura borithi ore ciiritie ri ati ndakoragirwo kioneki matigatuike ru ati thirikari ni dream killer mundu ucio gigakinya hau ri haria maundu onete no kone kinjete akona atiriri kundu uici wa nguku ri ni wingihite muno kana kona utungata uria turaheo ni biriria guku nduraigana no by the ona kinyete ri by the tukegirwo kuhingurirwo watho guku buga atiriri nie no ho tukuhingura borithi wanyita ndio hote kuhingura borithi na ndimira mate nie na ndimira mate na ndihage borithi cia gwakwa riu thina nduri hau riu ri tuge ni ahingura ni kiheo ni kirwo hingura haya ucio ni ahingura na migambia na hako rangi ma birithi haya birithi ekumaruta ku ekwandika ningi marwa auge soja kana gwetire na mabirithi ake agwethoma soja oka mahumbe nguo amere na mehemiti aguthirurukaga we ni OCS sasa kutoka leo hapa ni report office by the bururi uyu ri gutiri ndutarekeka o mundu akiro uguo ri akona handu haha ni haretwo utungata na riu handu hau eterera ati salama inaanza na wewe ukambiriria wewe mwenyewe aya riu ri wende njega tukire na nginya mwitaga Wahome the king lakini kuna jina ingine Marengetamu Marengetamu how are you Marengetamu yes kwa atia dira kauru ni good karibu sana asante ni witagwa Marengetamu Ariko tuo niguo manduire nio magutuire ni ijo muda muraga tu nau twina Marengetamu Yo getagira turakireherwo getagwo thaka ringi gaka kabatanat ndo atwana karibu sana asante nigetha umuthi ni muthenya ungi turingithirie rwimbo yua korigi etagwo Jesh pianist good riu ri akiri nywe mwe hore u nigetha muturingithirie rwimbo mithu yenda kurega ndare ri irege ni hayo Teguo ndio tuko sawa tamba nayo twende wa irimbu rugama kwariri ninie waombe ure muthamaki ndeire kwendete indi ngaconoka ni uthaka waku ngauga kinye koro wetikira gwicanio nani kwaria makairitu nie ndigike ndonge uthaka toyo ingimanja githaki nguonaga ngariri matakage we ugure unjire kiugo kimwe nie ngikene na ngoro iganire saroro na matane mangarire nidira botha kota ngiguotha hewa irimbu rugamo thikiririe urenyora ngaigua ta ingiguruka koro wanjenda ndirĩ ũndũ ingĩrega ona gĩthĩ-inĩ niĩ ndĩthiaga unyorokete kunyoroka ndia rora gacuĩrĩ kũrũkara wega kota ngĩtĩkĩra ngũre gabica
ndakinya nyumba nyonete twi hamwe nguigua kĩgĩmbĩ na nĩguo rĩarire koca ngĩigua tha maũthikĩrĩrie ndũkĩhe namba ndakinya ngwarĩrie tahe ngoro yaku wone ndũkerira wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe ningĩ kene na ngoro iganĩire taroro na mata nĩ mang'arire nĩ ndĩrabogotha koca ngĩigua tha Gĩcondo nĩwe tĩkĩra kũnyenda nĩtũthiĩ ũkanjia rĩrĩtwo na tũthaka nguonaga gwakwa ngoro ĩkaiganĩra thaa icawe onake ngagũkenga kuma mũthĩ niĩ ma nĩndetĩkĩra Wairimũ niĩ ndĩrĩtanagio nawe rekera niĩ ngwĩkĩre gĩcũhĩ kuma mũthĩ nĩwe baby yakwa Mũrata wa kũrĩa warĩ ũrĩ thikĩrĩria kwĩhoro Gĩcondo ũrĩ kĩno kũhe kiugo ngoro yaku ĩyorere o mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũoya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o ya gwĩthambia nĩ atĩa ndingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩnyuma rĩrĩa ũrarĩa kima na cumbĩ nĩ kũrĩa ũrarĩa na ngũkũ no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra indo ciothe tũtikaigania rĩrĩa ũrarĩa kima na cumbĩ nĩ kũrĩa ũrarĩa na ngũkũ no kĩrĩra nĩ thĩna no ararĩra nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ njogo na ararĩa na ngũkũ no kĩrĩrio nĩ thĩna no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania olai nĩ atĩa ndingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩnyua Menyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tuwe baby ndamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene kici nĩ kĩndũ nitarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko tinie nĩ gĩkũyũ woigire rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tuwe baby ndamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene kici nĩ kĩndũ nitarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko tinie nĩ gĩkũyũ woigire nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri 90 ndacĩria ciari matũrathime mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcabua ndũirio ũgeni wa kĩongo ithe wa karo ngĩgũcema nginya ũkĩhe ndĩti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ ndokanogete nĩ ũheaga pore baby nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ na pureco nganjiũrĩria wendo igathira
ndatukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rume nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũĩ-inĩ baby nĩkuo indo ciumaga. Nĩkĩo ngwambũrire mĩrango kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo ngwambũrire mĩrango ngacĩrie ciari matũrathime nĩkĩo ngwambũrire mĩrango kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo ngwambũrire mĩrango ngacĩrie ciari matũrathime. Bwana Njoroge wewe wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai we mwene gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra. Suzi niĩ ngakũrĩa anake ingĩhoya tu tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Gwitũ mũciĩ nĩ kwanemire niĩ nyendaga andũ tũronana njũkaga tũgatindania nawe wĩra-inĩ harĩa we ũrutaga. Suzi niĩ ngakũrĩa anake ingĩhoya tu tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Ngũhoya Ngai tũtũrie wendo na njararambĩrie mĩhaka nduka nae mũndũ gagũteithia kana gũthiĩ ũndũ ngwĩtĩrie niĩ Joani ngakũrĩa anake ingĩhoya tu tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru. Ndiĩ njĩtagwo Wahome na mwĩrĩ ndĩ Basara ciana ciakwa irĩ magũrũ ngĩrumio ndumagio nacio ngĩnyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩ guoya wahiki mwendwa njarĩria Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane. Suzi wewe njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginye manene gũkinyĩre tũtwarane. Ngũkũririkana mwendwa waima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũcukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Ndacoka na nyũmba mwendwa njoe mbica yaku ikare hakuhĩ na niĩ ndarekeria nayo ndĩroria gwake arĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru
koma thayo mwendwa wakwa sikwenda gwakwa koma thayo mwendwa wakwa sikwenda gwakwa. Yes, thank you very much. Mdogetore cho jenga nda kure mitabu ina wega tawega. Odi mwana wuto Sadu Samuel Katia anasema songe nayo hadi tamati. Aya mto Michael Waidi mwana kwa woduli maitora tusonge nayo vilivyo. Ukanayo. Ni wao. Rosie Jenga na Joyce Ileri ode makiri mitabu ina asante sana songe nayo vilivyo. Ko ira kurano ne kuibero moro ndiwe uga budo ira kwendete ruga matwarie no twasemania ngaigua thoni gukubũrĩra ndĩndĩra kwenda no twasemania ngaigua thoni gukubũrĩra. Nĩ maingĩ matũcemanagio kiuma wĩra-inĩ macĩ na niĩ ngĩthiĩ nduka-inĩ ngeciria ngwĩre no twasemania ngaigua thoni gukubũrĩra ndĩndĩra kwenda no twasemania ngaigua thoni gukubũrĩra. Macĩ niĩ kwenda tũikanie gĩtũmi ngoro nĩ mũthũgũ tondũ ĩrĩago kĩrĩa yerira tene nĩ tene macĩ ndari nĩ tũhikanie ti therũ mwendwa tene nĩ tene macĩ ndari nĩ tũhikanie. Gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku hatirĩ nganja na kuma ũmũthĩ wĩyo ĩtagwo nyina wa Gathoni hatirĩ nganja na kuma ũmũthĩ ũrĩ nyina wa Gathoni. Niĩ gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku hatirĩ nganja na kuma ũmũthĩ wĩyo ĩtagwo nyina wa Gathoni hatirĩ nganja na kuma ũmũthĩ wĩyo ĩtagwo nyina ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwanahũrwo na ona ingĩmwĩnjaga mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũthi nĩ ũrĩaga matharigo nyama ciarema. Jagua kibirigwe sandi sana karibu musofi wa Kadambi MC Chapu na Admiro Kingari wa Makumuna jeje mukinayo abilivyo jomo Echo Joy onanie tioi enwega kuya. Thank you so much kiri mitabu ine wega tawega jomo wa Apo na Esther Wairimo wote kusonge nayo hadi tamadiri bali. How are you doing? Niko sawa sawa. Nasikia malenga tamu. Tũtikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni na ndingĩona mũndũ hithũrie kengũtĩkĩrie njeterere itua rĩa Ngai no ririkane kũgacĩtarĩ na mũruru ndĩngĩaga rĩi nginya Virginia kang'ara igwa tarĩ Friday mbica ciakwa mũrato gĩcurũria mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendo nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie. Comora John Muke kuma gatakaine gatanga turauga mĩtambo ino. Thank you. Mbica ciakwa mũrato gĩcurũria ũkĩruta nĩguo wendo nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie. Twakana nĩ kuga atĩa onanie ndiũĩ Sadu yekawega ũrata wũiya nĩ gũka atumanĩte mwendwa ndiroigaga no huke ũcerete mwendwa ndiroigaga tuonana ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorehere ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorehere. MC Mũirũrĩ wa Komathai ũmũthĩ nĩguo mwendwa ndĩtĩkia nĩ ũnyenda
Sodo wa edaire gerota tore nawe Nawe o ebeirie na moko maku mere Yuke twaranĩrie ngoro yakwa orehere Yuke twaranĩrie ngoro yakwa ore Yendie ndũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa orehere Yuke twaranĩrie ngoro yakwa orehere Eunice wa Neema Medical Center Kivishoi Chini kwa mwili wako mwadhari Mena Eunice wa Neema Medical Wasalimike tena sana Duga hiyo sindano Ndira kunyita wega ta cokero guo waiga kana nĩ mũcumarĩ wako moatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio nĩ nakena mũno nĩ kũmenya wonje waku wokire gwakwa wĩna kabuti kũrĩ riũa na kobokobo tukanĩirwo ta ngui hũtu Ndatia gũtheko kĩnjĩra ici nĩ iregete Ũkanjomo mwarĩrie ndingĩcogora nyiki No niĩ mũgũtete rino niĩ mũthũkia gwaku Hĩndĩ ĩrĩa ĩtĩirie mũkaguo kamũiguithania Ngũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũguaga wana Ũraiga tene niĩ ũraga thimũ gwaku Na namba cia mũkaguo ndicioĩ ũrĩa njomo Korwo nĩ ndũĩ wĩno mbitũ gĩtheka nawe Ingĩagũikiri mburi kanua njoke hingũre Ĩno niĩ mũgũtete rino niĩ mũthũkia gwaku Hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkaguo kamũiguithania Ngũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũguaga wana Na ni beba o bebe Wabua mwaki Rĩu ũraiga tene ndiĩ hũraga thimũ gwaku Na namba cia mũkaguo ndicioĩ ũrĩa rebari Korwo nĩ ndũĩ wĩno mbitũ gĩtheka nawe Ingĩagũikiri mburi kanua njoke hingũre Ĩno niĩ mũgũtete rino niĩ mũthũkia gwaku Hĩndĩ ĩrĩa ĩtĩirie mũkaguo kamũiguithania Ngũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũguaga wana Ũguata kadori Kana ũpepe Ĩno niĩ mũgũtete rino niĩ mũthũkia gwaku Hĩndĩ ĩrĩa ĩtĩirie mũkaguo kamũiguithania Ngũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũguaga wana Nĩ waombe Andũ ajira mairore Kirinyaga King James na Mrotoni Korasi Joe MC Katia Samuel Ranchi Karantranta munene Kamuti watigire wanda Ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye Rĩrĩa kakinyire gũgwata wega Kana kaneri ũkĩndiganĩria ndari Wathire kũirithia kĩndũ wakwa Wathire kũi kana kaneri Ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi Mwana wa gathoni ndũraga kũmbicaga Wandĩra wa kangema Wathire kũirithia kĩndũ wakwa Wathire kũi kana kaneri Ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi Mwana wa gathoni ndũraga kũmbica Mũthenya kĩroko gwathera Harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga Na ngathaitha Ngai amuongerere matukũ Nake nĩwe maitũ itũ Gĩtũmi akuire nda yakwa mĩeri 9 Na ndaigana kũruta mami Na njiara ndingĩakĩra mai Na ngĩkĩhoka nyondo ciĩ Woi mami maitũ wa thoni
Nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na no kĩo ndoima na thome. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kũmiria kĩndwara cukuru Gakũyũ na Asarĩ, wokagĩra tene ũkandehera ndoro ya biũ twecio nĩ mwarimũ. Ndokaranji ndakoraga ũharĩrĩirie tũirio twega ngarĩa mami, na nokĩo mami ona igĩgakoma mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra wĩi mami maico gathonie. Nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndoima na thome. Maico gathoni hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kũmiria kĩndwara cukuru Gakũyũ na Asarĩ, wokagĩra tene ũkandehera ndoro ya biũ twetio nĩ mwarimũ. Ndokaranji ndakoraga ũharĩrĩirie tũirio twega ngarĩa mami, na nokĩo mami ona igĩgakoma mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra wĩi mami maico gathonie. Nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo na nokĩo ndoima na thome. Eja mũraithi ũrĩa bypass Niĩ nĩndũraga na iyoru rĩa mũndo wakwa Tatiana, nyonaga thĩ tarĩ igĩrĩ niĩ mandiĩte kagi. Ndaririkana ũrĩa mwendwa tũrĩa nini tũgĩthoma, cokia meciria na thutha kũrĩa twarutanire. Kaĩ waingĩririe ota ngari ya ndithũrũ, ndũrage gũcukuma atĩ nĩgetha ũrurume. Niĩ wakũagũire wena nĩguo warĩ roho, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Nyandarua Trusan auga twende. Nĩndaririkana Tatiana tũrĩa nini tũgĩthoma twĩ kĩrathi gĩa kanana, ũrĩa wanyingĩrĩte wanjĩraga I love you tondũ naniĩ ndioĩ wendo, ngakũrora ta kagege mandiĩtĩkagia nĩwe. Kaĩ waingĩririe ota ngari ya ndithũrũ, ndũrage gũcukuma atĩ nĩgetha ũrurume. Niĩ wakũagũire wena nĩguo warĩ roho, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Kaĩ waingĩririe ota ngari ya ndithũrũ, ndũrage gũcukuma atĩ nĩgetha ũrurume. Niĩ wakũagũire wena nĩguo warĩ roho, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Njeri mwana wa Mathai ririkana kũrĩa ũrĩ gũtangĩa ndĩkĩka irũa wa matha, korwo kweneti wakini ingĩhũraga na hwainĩ gwatuka tũkaranĩria nawe. Nĩ Wanjiru Mũirũrĩ Esadu Nyandarua Trusan anoga Chomeni studio sasa. Yegothinyire rũcinĩ tene njũkĩte mami wanyu njũkĩte kwendia mbaki, wendo waku ũkĩnyita ngĩgigiara ngĩũka kũgũra mbaki Neri na ndinyua. Neri waheire wendo wa kĩmathai ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgũya, kũraya nĩ kũru Neri ndirakuona. Hoyaga Ngai ũgĩcoka ũgacoka ũrĩ o wakwa, hoyaga Ngai ũgĩcoka ũgacoka ũrĩ o wakwa. Mũthenya ũmwe tuokire na refari kũrĩa mawanjĩrĩire kwanyu kwagĩa ng'aragu, ũthaka waku na moke ngigiara ngĩũka kũgũra mbaki Neri na ndinyua. Neri waheire wendo wa kĩmathai ũgĩtheca cindano niĩ ngĩũgũya,
kuraya nĩ kũruneri ndira kuona hoya Ngai ũgĩcoka gacoka ũrĩ wako hoya Ngai ũgĩcoka gacoka ũrĩ wako mara moja. Ira ndiro nditiga kũndĩa kĩongo kiumia kĩroko niĩ ngũkũhe mbeca baadaye ndigacererwo kanitha he mũndũ wa bata mũno ndĩrenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio njetagĩrĩra he mũndũ wa bata mũno ndĩrenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio njena kĩoneki ye pasita sarĩria nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩ agũkomũthĩ ndora gũthaka waku ũkĩhunjia ngere ciara ngĩũria mwarĩ waku iya gĩkorwo ana atĩa nĩkĩ ũraga ngita na Ngai na kanitha gwaku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Ire mũgũrũ kinyende mwarĩ guota kũnyenda tũtũraga twaragia WhatsApp na email kĩrĩca rĩndona no mbica yake no ti thĩna ĩna karanti ya thaka wake mami wao ndũraga njũragia koimaranda nirĩũke Kenya ĩkĩane gĩcũĩ na maĩra mbere acirika na jomo ĩna manyonia igwe jomo yena jomo hizo na manyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩ agũkomũthĩ ndora gũthaka waku ũkĩhunjia ngere ciara ngĩũria wendo waku iya gĩkorwo ana atĩa nĩkĩ ũraga ngita na Ngai na kanitha gwaku wĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Oh yes, maũndũ maroka sawa sawa. Wow. Yes. Audu hega muno makiria. Maundu maroka wega. Rengereria kau one kau bas. We, kita Wakiria. Audu magongo. Ndakora mathama thiä ndagä ka icio aya å rä twambä mathaa manathiä gå teng'era ndona tigarä tie ndagä ka igä na må ndå wä tagwo Marengetamu anatupeleka vizuri sana mati Marengetamu Wahome. Marengetamu wahome Yes. uko sawa kabisa uko sawa message rä ona gå kå guo rä andå mananjä ra mwanake cio ekuo na kwä na request ingä gå kå ndä na andå mambä tie gå ikia nä mare tũgũthaka he må ndå rä u arenda rä rä rwa Rakeri mbaya wa Subu Heo giwetie requesting kairitu ga 7 kairitu ga 7 yari na ingĩ nyingĩ gũkũ ndĩrona arĩa othe marenda gwĩtĩkwo na hengĩrete arĩci arenda rwa Musaimo karĩ warĩ watene arĩci hinyaretie nyĩmbo cia Musaimo gogoyo Kira tene fiume na John Shikegwa. Ate nyakaduma zangoju na kaka kwa ndora nyakaduma rurwa Musaimo na ingĩ nyingĩ icio ciothe mũretia nĩ tũgũkorwo tũgĩthaka ithaa rĩrĩ rĩngĩ tono ngia tũtigĩrĩre tweka atĩa maũndũ no twarũmbũia mothe na kũrĩ ona ũngĩ matũmĩte ndũmĩrĩri gũkũ mũndũ tagwo Jomo nĩ wageithio nĩ Jomo Reithi amenderia indo cia harĩa interior finishing harĩa mwana wa bypass geithĩke mũno makĩria geithĩka mũno makĩria gwitũ geithĩka mĩtambo-inĩ nĩ Karode wa Gababa kũrĩa wa Ngigi MC Chapo kuma mũno wa Kĩrĩnyaga tũhamwe mũno makĩria geithia Jomo Gĩkomba andũ akũrĩa Gĩkomba matũgeithĩtie mũno makĩria nĩ mũndũ tagwo ũyũ tagwo Susan wa Gwandarũ na gakĩnjĩra tũmahe pole family yao ya Gacie pole nĩ gũtigwo nĩ baba Mũnyinyi David Ndĩritũ Gacie mathiko nĩ Juma Kĩnambara ikipi ya county poleni sana yes na ngĩothe ndĩrona matũmĩte ndũmĩrĩri ona nginya mũndũ tagwo Kamau
kamuno haria Nyanjogu ona matigitwo ni cucu wao riu akajira family ya Nyagaki Ndungu hindi mageno horo cio wa kumiriria mathiko rikeri gwake muci kuria Nyanjogu niguo mutumia ucio tumita Nyagaki niguo agakorwo agithikwo muthenya wa keri kuria Nyanjogu. Pole sana family iyo na ngevitwo maririkana muno makiria. Riu ri tobe tuthi kuri Ng'ang'a wa Njoroge atunengeri maria marathi na mbere gukunuka tukirikania na Ng'ang'a ri tuthi na mbere na Wahome na kale toka katige kura marenge tamu kale toka karume ni karwa kaona rubura kigwa na marenge handu na kana kaiwe kana wanywa gathuba ka marenge we kahurito wega na burenda kaga wega muno makiria. Sawa, thank you so much. Thaa ici ciandĩtwo wega thaa kenda cia hwainĩ. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairete Inoro noyo eracina mũhu. Nakae mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arutani University-inĩ ya Masai Mara kũrĩa Narok nĩ manyitanĩire na aruna guothe bũrũri-inĩ kũiga mĩro yao thĩ magĩtetia nyongerera ya mĩcara. Arutani acio mahete thirikari kinyagia mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ ĩkorwo ĩrekereirie mbeca icio, kwaga ũguo marekererie arutwo mainũke moigĩte nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro cia maheni iria makoretwo makĩheo nĩ thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza ya Wanyoike wa Mbũgu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio nĩ mũtongoria wa Garofini Omuse nĩ maugĩte matigũcoka irathi-inĩ nginya rĩrĩa thirikari ĩkũigua kĩrĩro kĩao na ĩmarĩhe mbeca ciao, na kuga mahete thirikari nginya mũthenya wa gatano. Makorwo matekĩrĩte mbeca nĩ makarekereria arutwo mũthenya wa Jumatatu kiumia gĩũkĩte. The government has been playing cat and mouse game. Yesterday we saw the cabinet secretary released a circular. That circular says that release of Kenya shillings 2.50 billion to cater for the CBA arrears. You fail to understand, should it reach the point where members of staff should go on strike for the government to start claiming that they have released money? And it is good that the government knows that it is us who are holding these students. These are creatures that you cannot control if they decide to go rowdy. But we are saying, before we release students, government, you have a room to redeem yourself between now and Friday. Otherwise, if it reaches Monday, then we will release comrades back to their parents. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Boniface Sarabu akiuga thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũmarĩha mbeca ciao nĩguo mathiĩ na mbere na wĩra wao. We are talking about arrears that have been earned. We are talking of 2.73 billion. We want that money to be paid in lump sum. And for the teaching fraternity, don't step in class, whether physical or online. If you appear there, we are going to name and shame you. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbũgu. Tuthie ũkabi-inĩ kũrĩa maobitha borithi icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kajiado ya ithũĩro na rũgongo nĩ magomithanĩtie mũingĩ nĩguo gũcirĩra ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio na gĩikaro gĩtabanĩirio kũrĩa mwena wa Kiserian. Maabitha wathana kana gũteithia borithi na ndũmĩrĩri makĩria. Taũni-inĩ ya Rongai na Kware Kajiado ya rũgongo nĩkuo anyitĩte mĩaya mambĩrĩirie thabarĩ yao makuĩte bendera ya bũrũri wa Kenya makĩhunjĩria mũingĩ ciĩgemainie na bata wa kũiga thayũ. Tunaomba tudumishe amani. Marĩkia gũkũ matumĩte thabarĩ nginyagia taũni-inĩ ya Kiserian, na haha maobitha kuma thirikari-inĩ nene na ya kaunti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na ya ithũĩro, maobitha borithi gatagatĩ-inĩ kangĩ magomithanĩtie mũingĩ wa gũkũ niguo gũcaria kĩhonia kĩa marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ. Kumekuwa na shida ya maongeo kati ya serikali na wananchi. Tunataka kuvunja hiyo baria na ndiposa tumeweza kuja hapa siku ya leo. Matokeo ambayo yametokea siku ambazo zilipita ni matokeo ambayo zilikuwa nzuri, lakini kupitia maongeo, kupitia ushirikiano,
wakati ambapo watu wana malalamishi tofauti, tunaweza kuwa na good channels ya kuaddress. Uici, wendia wa dawa cia kurefia na njoragano irecio iragia aikari guku, no muingi ukiuga thutha wa giikaro giki mari na mwihoko wa ugitiri kugacira. Muthenya wa muthe no njuge ni wega ni tondu ni kwagia na kamweke gaitu na nene aitu matutherera ngoro ati ona ngitwara information haria ndukae gukorwo ina wasiwasi information iria gutwara ukorwo wire nduyo nduretigira tugite makiria na makiria ma macira makirite 10 ma andu kuninwo na njira citaramenyekana njira cia magegania magateo rwire haretwo demu. Ombi letu ni kwamba mkutano wa leo itatufaidisha sana kama wataungana pamoja ili waweze kuongeza ulinzi unayotosha. Ndio mama mboga akiwa kwa soko anakuwa na wakati mzuri wa kufanya biashara yake akiwa na amani. Mzee yote ambaye anafanya biashara ya usiku anajua kwamba niko safe. Munini wa kamishona Kajiado ya Rugongo Yusuf Mohamed agiteterithia bata wa unyitaniri wa muingi hari kuhukia cieko ici na kurehe thayo matũra-inĩ. So huu mkutano imekuwa pia ni mlango mmoja tumeweza kufungua ili pia sisi kuja karibu kwa wananchi. Wananchi pia wajue viongozi ni kina nani anaweza kumfikia kama ako na ujumbe ama ako na habari yoyote ama ako na shida yoyote, nani anaweza kumfikia. Yangu tu ni kuhimiza tu venye mnaongea, give us information and then count us accountable. Tupeni information then mtuulize mmefanya nini. Gerifotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiaria. Thaa kenda iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tukomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya mweri ukite wa 10 ni utanyite kuruguria njira cia kiriu niguo digital debt system kuramata mathire ma bũrũri. Mubango uyu karugurio hamwe na itemi ria thirikari gukorwo na account imwe ya mbeca niyo Treasury Single Account TSA muoroto ari gucokanĩrĩria hamwe mbeca ciothe cia thirikari. Mwandiki mkaru wa ministry ya kigina Ndagĩtarĩ Chris Kiptoo augĩte mũbango ũcio ũkũnyitithania honge cia FMIS, bengi ya CBK hamwe na Commonwealth Meridian Debt Management System ũndũ ũrĩa ũrionanagia ũrĩa mbeca ciraingĩra oro hamwe na kũhũthĩrwo. Kiptoo augĩte mogarũrũku maya mekũnyotha mũrutĩre wa wĩra, kweheria wĩra mũritũ na kũrehe ũhũthĩri mwega wa mbeca cia mũingĩ. Gorono ya Wonjoria. Ambunge nĩ matuthũrĩte ciũria ciĩgiĩ kwendia gĩcunjĩ kĩa 29.2 harĩ igana kĩa kĩganda gĩa gũthondeka thimiti kĩa East African Portals Cement EAPC kũrĩ mwonjoria wa kambuni ya Kalahari kuma Tanzania. Maugĩte mũtaratara ũcio nĩ wagĩte waragania na wona cia icio ciendio, rĩu kambuni ya Tanzania gũkorwo na cia gĩcunjĩ kĩa 41.7 harĩ igana kĩa kambuni ĩyo. Ambunge marauga wona wendia ũcio wakinyanĩrio nĩ kũiga ũgwati-inĩ ũcindani wa bũrũri wa Kenya gũthondeka thimiti, kuona thirikari nĩyo nyene gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa cia kambuni ĩyo. Arũgamĩrĩri a kambuni ya East African Portals nĩ merĩte kamĩtĩ ya mbunge matiakuruhanirio, ũndũ ũrĩa ũrarehe ũgwati nginya wa kũrwo nĩ mawĩra. Gorono ya Wonjoria. Arĩmi a ng'ombe cia iria kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ macakaĩte ikinya rĩa kambuni ya New KCC gũcererwo kũmarĩha mbeca ciao cia mĩeri 2. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa arĩmi gĩa Kenya Farmers Association KFA Kipkorir Menjo augĩte gũcerithĩrio kwa mbeca icio nĩ kũhutĩtie ũrĩmi wao kuma na wagi wa mbeca cia mabataro hamwe na gũtumberia mahiũ. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yaiga mĩtaratara ũrĩa mbeca ciao irĩ makinyagĩra mategũcerithĩrio. Sababu wengi wa wakulima sasa wanaanza kuwa na shida ya kulisha ng'ombe, kupea vet services na kufanya mambo ya kuosha kwa mambo ya deep. So hii yote itachangia kutorora kwa the industry na inarudisha sisi tena nyuma kama wakati ule wa 1990s and 2000. Na mashina moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Gorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM.
Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Inoro shesheni hakuhe nawe. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na The Super Lady mugure wa Karuiru. Mashindano o mathi mamahenya maria marathie na mbere mucini wa Tokyo bururi-ini wa Japan umuthi maigirire nduku ya gatano bururi uri na mwihoko wa kumathangoga makiria cia thahabu. Julius Diego Jorua ya gwikia matimu akirutira mutambo-ini wa YouTube akigira ikireka ria finals muthenya wa rucio thutha wa gwikia uraihu wa mita 85 turuma kenda ithathatu gikiro-ini gia qualification na ikihanda thaa kenda na nuthu Wiseman Were mukombe wa ihenya ria mita 400 kuruga migiko egokoro ari kiharo kumatha mweke wa ikireka ria finals thini wa semi finals ya arume thaa 10 igitigia dakika ithatu. Kenya marina mweko munene na nyarari cia bururi Faith Cherotich akinanio Kadogo na Doris Lemgole final-ini ya mita 300 kuruga migiko na mai. Na thaa 10 ikihetukia dakika 20 Jorio ihenya ria mita 1500 hau gabere Timothy Cheriot na murunawe Leonard Cheriot megokorwo makiguthukania na thu ciao kumathira bururi ngoga ya thahabu final-ini ya 1500 meters. Agukinyiria riu gikabu gia Kenya kiri na thahabu ithatu kuma kuri nyarari Beatrice Chebet wa mita 10,000, Perez Jepchirchir wa marathon ya iretu na Faith Kipyegon wa mita 1,500. Atugetigana na icio mashindano-ini mathako matiganite ma buge akuma gitaru-ini kia Afrika ya irathiro magathaganirio mucini wa Kampala Uganda mweri-ini wa Dithemba kwambiriria tariki 5 nginya tariki 17 mwaka uyu turi. Mathako maya makire hamwe a buge kuma buge-ini cia mabũrũri ma Afrika ya irathiro kuringana na itwa ria speaker a buge cia mabũrũri maya muthenya wa ira. Number 2, we did agree that the sports as they normally do come in December. This year sports will start in earnest in Uganda on 5th of December, running for 12 days to about 17th, 18th of December. We also did agree that the Joint Planning Committee, which brings together members of parliament from all the 8 countries, will meet as soon as is practically possible and in any event not later than the 22nd. Ja wa bururi thutha wa kirabu gia Chelsea gwikia ja muthaki kuma Ivory Coast Nicholas Jackson riu maratungana nake maitho kwa maitho bitikene sharigi ya gutha kirabu guthiro raya UEFA Champions timu-ini yake ya Bayern Munich. Jackson atonyire Germany muthenya wa muthia wa kuhigwa kwa dirisha ya thama na thuguri ya thaki ruraya. Asade thiru na Munich agikiruhanio uhotani-ini wa bao ithano gwa gibugo magithaka na Hamburg akigira ithenya-ini ria muthaki Serge Gnabry ndagika-ini cia kuhuruka. Ngucanio ingi ligi-ini ya Champions League utuku wa umuthi PSG mekunyita ugeni Atalanta ya Italy na ojoru wa sharigi ya Grethan Liverpool matindikane na Atletico Madrid. Na muthia midfielder timu-ini ya bururi wa Ghana na kirabu-ini kia Villarreal Thomas Partey ni areganite na thitango ithano cia unyitani wa kiahinya mbere ya igoti rimwe umuthi mwena wa London. Partey athitangirwo kuhama kimwiri airetu eri gukwa githarikira ungi wa gatatu waganu uyu muthaki uyu wa tene wa kirabu kia Arsenal akirika kutabania miaka-ini ya 1121 na 2022 hingo yo gitungata na kirabu kia The Gunners. Akiaria igoti-ini ria Southwark Crown Partey areganire na thitango icio akihuthira ritwa riake na tariki ciake cia guciarwo. Partey ni arahuthikire ngucanio-ini ya Hwae Villarreal makianio na bao imwe gwa ibugo ni Spurs at Tottenham Hotspur Stadium. Abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari njeta The Super Lady mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Ndoro FM. Na Pepsi nwe hehete wega fiu oturia nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega reke nyambe nyumagare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kauri ndirenda gukwira.
Amen, njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai, tondu Pepsi uranywa niki? We nawe tiga kuguithio guo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atenywe airtime. Eni. Uguo niguo kuri. Ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakwi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi ni o maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angikorwo kioneki giaku ni gia gutwika murigitani wega tu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kioneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences. Tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana uhure thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mocie Inoro mocie watu ginotana. Kimenyaga warendo gukionga sonoka na ukionge ithio kimenyaga warendo gukionga sonoka na ukionge ithio kimenyaga warendari yakwa sonoka na ukionge ithio kimenyaga warendari yakwa oh sonoka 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 na oke onge ivie oh sonoka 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 na oke onge ivie. Nyokwongega tuane ukanjoria korwa nyokwangano cia marimo nyokwongega tuane
ukanjũria mũrwanyo kwa ng'ano cia marimũ. Oye conoka, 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 conoka na ũke ũngeithie. Oye conoka, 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 conoka na ũke ũngeithie. Nderakuhe kiugo ta muthuri wa Maria ti wirunde naguo nderakuhe kiugo ta muthuri na ndoiga guo ti mundu ndarume wa mwanake kane wa muiritu na ndoiga guo ti mundu ndarume wa mwanake kane wa muiritu. Oye conoka, conoka, conoka na ũke ũngeithie. Oye conoka, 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 conoka na ũke ũngeithie. Ndaona ngoreaga ndaigerera metha ngonyuaga ndaikia gĩthaka-inĩ mũrata wa mũndũ harĩ bata ngonyuaga ndaikia gĩthaka-inĩ mũrata wa mũndũ harĩ bata. Oye conoka, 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 conoka na ũke ũngeithie. Oye conoka, conoka, conoka na ũke ũngeithie. Ndiendete ũru kaba thayũ gĩtũmi kĩa njuge tũgeithanie ndiendete ũru kaba thayũ ngoina thayũ mũthĩ na rũciũ oke na matukwanana ngoina thayũ mũthĩ na rũciũ oke na matukwanana. Oye conoka, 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 conoka na ũke ũngeithie. Oye conoka, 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 conoka na ũke ũngeithie. Conoka, conoka, ũcoke ũke ũngeithie. Yey! Etagwo Shifto Maria, rĩmbo rĩtagwo Conoka. Wana wa Conoka ũke wĩke atĩa? Ũngeithie. Ũke ũgĩconokaga? Kwanyu mugaga conoka kana conoka? Conoka. Conoka. Tondũ utakiumĩte. We umĩte kũ Conoka? Kana nĩ Conoka? Nĩ wa Conoka. Conoka nĩ ya kũrĩa kĩrĩa? Kũrĩa gwitũ. Kũrĩa Ndaragwa. Kũrĩa gwĩtagwo rĩ? Jikase. Ona hu. Every to nake wana kũu we. Jikase. Wa wĩra ĩ. Oragia atĩrĩ kumara mũthondeke kachumbari. Gatiriri. Atĩrĩ. Watiriri nyina alita. Kachumbari karianagĩrio na kĩ? Akibura. Watiriri. Gĩtũngũrũ rĩ. Nĩkĩo kĩambagĩrĩra kana nĩ nyanya. Tinangia ciothe. Ciothe burenda ine. Alafu acoka abarugĩte athondeka rĩ. Akĩona atĩrĩ na ndimũ ici rĩ. Wĩkĩre kĩ? Kachumbari-inĩ.
Twakorire nginya cio itinangĩte. Nginya makoro. Nginya mbegũ. Arĩa wakaigua. Agagaire. Aburendire ciothe. Anyway, thaa ici nĩ thaa 9:24 thaa 9:24. Karibu sana angĩkorwo nĩ ndũranjĩte na hamwe na ithuĩ nĩ no tabarĩra ya kũihũria niĩ njĩtagwo Freeman Njĩra Makĩbani JK au sio kama kawaida kama dawa jo mwanya thira jamba ile nditu makiria. How are you doing? Kabisa na turakera mũno nera mari hamwe na ithuĩ twĩ haha twĩ na Marenge Tamu Wahome himself. Thank you. Na aratũringithirie nyĩmbo wega mũno makinene na kaida gatarĩ kũrĩu nĩgetha tũkorwo agĩtũingĩria mũtaratara-inĩ ũcio nĩgetha tũigue rwĩmbo kumata ndona andũ maetereire rwĩmbo marauga turenda kũigua rĩngĩ rwĩmbo arigamena bas kaeni hapo nigetha ngoro ngĩmũthakĩra rwĩmbo rũu na nigetha andũ makorwo makĩigua nigetha ũyũ tũthakĩra rwĩmbo ũyũ gwa Wahome atũkorwo agĩtũtwarithia wega kina teacher Jane. Asante sana Baruch mũgeithĩke mũno makĩria. Marenge Tamu ako sawa kabisa ya nasikia kutoka South area ni kũrĩa Baringo South area Baringo County matunyita 88.9 FM. Wow. Marenge Tamu ako safi sana. Na wakũrĩa aranjĩrete gũgotea wacha ndiangalie Tito Amasi. Tito Amasi ni wanatũgeithia mũno cio wa Baringo. Hena mũrata wakwa I have my friend ucerete gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra tu amwe mũno makĩria tũgo Beatrice Kariuki na gakĩnjĩra tũmwenere pole sana nĩ matigĩtwo maramwĩta father figure mũciĩ wao maramwĩta nita arugamite ta gĩtugĩ kĩnene mũno makĩria thĩinĩ wa mũciĩ wao etagwo Mwarimũ Ben Kimata. Etagwo ucio ni brother in law kĩngwĩre wetagwo rĩrĩ acari kuangalie sai nikwambie sai anaitwa nani sai mũthuri wetagwo rĩrĩ Gidraf Mwarimũ Gidraf rĩ nyahurũkĩte na no akũrĩa mwena wa Ahero no iko Ahero ikuria Naikuru. Kuria mwana wa Naikuru agakĩnjĩra poreni sana ndokũbaye pore family ĩyo na arĩa matigĩtwo nĩ mũthuri wetagwo Gidraf Kimata wa maili 9 kuria Ahero Bahati na kaurukio muthenya wa rũciũ nĩguo agakorwo akĩhurũkio. Ũguo pore sana kũrĩ family ĩyo na kanjĩra andũ ina family ya Kariukis nĩ matũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ĩyo ya mũthuri wetagwo Gidraf Kimata ũrĩa kahurũkio muthenya wa rũciũ na twe Mr Ben Kimata ũrĩa nake ndero nĩ mũndũ wetagwo Mwarimũ Paul wa kũrĩa Kamau wa kũrĩa Raneti Kamau Ranet ũrenda irio cia kĩrĩa cia mĩgo ũyũ nĩ ranjĩra Ben Kimata nĩ brother in law wake na nĩ magĩtigĩtwo nĩ baba o retired teacher Gidraf Kimata. Ũguo tukĩmahe pole sana na Beatrice Kariuki na mamu wao Ruth na sister ciake othe makayana pole ya macakaya kũrĩ family ĩyo. So ngeitwaro maririkana na kĩhurũkio mũthenya wa rũciũ mwena wa Ahero ngeitwaro maririkana. Sawa ũndũ ũmwe na andũ arĩa othe magĩtigĩtwo nĩ andũ ao kuma mũciĩ mũnene wotugino tana mamũkĩre pole citu. Oh yes. Au sio? Na no agithio nĩ mũndũ wetagwo ndagithio nĩ Elima Outfits. Elima Outfit harĩa Moi Avenue D11 shop number D11 hau ũguo. Yes rĩu rĩ tuthiĩ kwĩ Marenge Tamu msanii wetu twende naye basi Marenge Tamu haya basi na makrimu na kwa Facebook live ya Inoro FM ndo na TikTok takuletea nene Sadu Smart Girl J. Asante wewe keti monia Marenge Tamu hapo sasa. Sikiza gitaa. MC Katia Lina kuonana kinya na kwendana. Lina gwicu nawe kĩarĩ ũtakiama. Lina ona korwo wendo nĩ mũngũrũa. Lina nĩ ndaiguaga njiganĩire. Lina taririkana mũthenya ũmwe. Lina twethi gũkũ ya Madaraka. Lina wanyandekeire ka message. Lina ndoririe nginya ciro witũ. Lina kaĩ we wagĩthire nakũ. Lina njĩra we warorire nakũ. Lina tondũ ndũraga ngũcaragia. Lina korwo wanjigua njokerera.
Lina taririkana muthenya umwe Lina twethi gukuya madaraka Lina wanyandekeire ka message Lina ndonirie kinya ciro witũ Lina kaĩ we wagethire nako Lina njĩra we warorire nako Lina tondũ ndũrakucaragia Lina korwo wanjigua njokerera Lina ngwĩciragia makaingĩ switi Lina ngoro yakwa ĩkahũra mũno Lina tondũ wahomendia kwĩtĩirie Lina ũkaitanathukia nĩ wendo Lina kaĩ we wagethire nako Lina njĩra we warorire nako Lina tondũ ndũragucaragia Lina korwo wanjigua njokerera Lina hĩndĩ ĩrĩa twareki nawe Lina thikũ ciacengeraga mũno Lina hĩndĩ ĩrĩa niĩ nĩma ndakwaga Lina ndĩyũragia kawathire kũ Lina kaĩ we wagethire nako Lina njĩra we warorire nako Lina tondũ ndũragucaragia Lina korwo wanjigua njokerera Penana wairi mumwini ndoka gukwira ndarina ndingĩgũtiga njeri no nginya tũcoke mũciĩ mwendwa gĩtondũ kuma warakara ndarino gĩcoka kwanyu njeri marĩa nyonete no niĩ njũĩ oha mwana na taurũ nĩ tũthiĩ na niĩ ngũkuĩre ithandũkũ na kĩondo tiga kuga njuge sori nĩ ngũthiĩ kugĩra mbere switi nĩ kũrũndwo ndĩrega rũro ici ndirĩ ndahũra tarorore ciĩna gĩko njeri irĩ igĩitũ irekĩra cirĩ ninde oire mũhĩndĩ rũtha ũmũthĩ ndoiga no guka switi ndikarware nĩ gũkũbici ĩoha mwana na taurũ nĩ tũthiĩ na niĩ ngũkuĩre ithandũkũ na kĩondo tiga kuga njuge sori nĩ kũthiĩ kugĩra we switi hĩndĩ ĩrega ruoro na bado ndio dansa yekaire tuga 7 kana thimo mũhuko mbica iria karanyonia nĩ mbica ciakwa ngoma nĩ mbica ciakwa ngoma kũu kwa Waing'a niĩ kaire tuga 7 nĩ karĩ gwĩtia mbia gĩkaroiga ndigeigana gĩkakera ndĩ na 10 gĩkakera ndĩ na 10 ndiendaga ũrimũ niĩ kaire tuga 7 ambũrĩkie cukuru ĩno tigane na njomo njomo nĩ mwenda njerũ njomo nĩ mwenda njerũ tumia kanua kau wamenya irĩkũ niĩ kaire tuga 7 ambũrĩkie cukuru niĩ no tigane na njomo niĩ njomo nĩ mũhonoku niĩ njomo nĩ mũhonoku
ndendaga itherũ Jojo Joline Oirore akekore mana United supermarket na washamo Wakaigio nega shoku twenu Yedi na twana twakwa nitangĩenda waome tũkarĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerirwo naguo ndĩ na twana twakwa nitangĩenda waome tũkarĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerirwo naguo Yewona ngĩruta wĩra na kĩo andũ aitũ nĩ mathĩna ndanahĩtũkĩra matikano imewa ngũkũ ni ciana tũrĩa ndigĩenda kũigua kana kuona ikĩnyarira ciana ciaku ndĩ na twana twakwa nitangĩenda waome tũkarĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerirwo naguo ndĩ na twana twakwa nitangĩenda waome tũkarĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerirwo naguo Hwaĩ-inĩ ngiuma cukuru wĩra nĩ mũae merirwo gatae maĩ na ũrĩa twĩrĩmire nguo cia cukuru ikorwo irĩ theru na thutha wa macio mothe ithuĩ no twatobori ndĩ na twana twakwa nitangĩenda waome tũkarĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerirwo na ndĩ na twana twakwa nitangĩenda waome tũkarĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerirwo waome tũkarĩo nĩ thĩna tũrĩa ndarerirwo naguo Allo Yeni nĩ waome Kete wa Meroni Oire kupa Ye mũikari wa gĩtĩni woi ye nĩyo ĩthambo ĩrĩaga kĩ tiga nĩwe na wendo waku Yesu zidio igereta ke tigana nao maragie niende pura mate yaku we wanjĩrĩire gathoni ye niĩ tigana nao maragie niende pura mate yaku we wanjĩrĩire gathoni Yekuma twatigana na maitũ gaturi nĩwe rĩu na ngagĩra nĩwe ũĩndĩaga kĩniĩ na ndirĩ ndona ng'aragu tigana nao maragie niĩ ndĩ pura mate yaku we wanjĩrĩire gathoni tigana nao maragie niĩ ndĩ pura mate yaku we wanjĩrĩire gĩko cici ũkiuga ngathiko wewe gĩbĩkĩririo ndawa ya mbĩa andũ aitũ matingĩnditĩra niĩ mambia ngĩkaigua na ng'ano Zoine tigana nao maragie niĩ ndĩ pura mate yaku we wanjĩrĩire gathoni tigana nao maragie Suzi niĩ ndĩ pura mate yaku we wanjĩrĩire gathoni Waome gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe Waka-inĩ woka bina gĩkũyũ kũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcagu thĩ ĩna no kuo cuba ndĩ ya moimĩte ũngĩũka gaturi ũkĩenda mũiki ndũkana mwĩre o mũtware thenema aikia gwitũ na tigũtũrĩka yendie mendete wĩra gũkĩra ikeno Waome gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe Waka-inĩ woka bina gĩkũyũ kũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcagu thĩ
Ena no kuo super day ya yumete. Yeni na no kuo super day ya yumete. Yediari agadia komaga ni undu waku na kerigo undu uyu ni uri kiriga kae wendo tuikite ki he maundu metho ni kumbura na no nginya njuge ona ingĩaga kũingĩra matu-inĩ njiguaga ta ndarĩ kuo rĩrĩa twetanaga baby ndĩciragia ta ndarĩ kuo tiga ndĩ ũcio wandunjire we ingĩtũraga kuo ĩndĩ ndiĩcokagia mũno nĩ mũcongi kũngĩra anjinũrĩire merema gwa kĩhato wa macini atĩ tũbeca twa gita no tuo beca nginya kanua biga yaku na kari ka gĩthomo tũtingĩkinyĩria ona ingĩaga kũingĩra matu-inĩ njiguaga ta ndarĩ kuo rĩrĩa twetanaga baby ndĩciragia ta ndarĩ kuo tiga ndĩ ũcio wandunjire ingĩtũraga kuo ĩndĩ ndiĩcokagia mũno nĩ mũcongi kũngĩra ũkũigua ũguo no camĩrwo nĩ icio ciugo wanjĩrire ũkĩnjĩra macindeci ndĩngĩiganana na ngita nyũmba ya mami no ĩrambata o tũbeca twa ngita ũkũigua ũguo no camĩrwo nĩ icio ciugo wanjĩrire ũkĩnjĩra macindeci ndĩngĩiganana na ngita nyũmba ya mami no ĩrambata o tũbeca twa ngita ona ingĩaga kũingĩra matu-inĩ njiguaga ta ndarĩ kuo rĩrĩa twetanaga baby ndĩciragia ta ndarĩ kuo tiga ndĩ ũcio wandunjire we ingĩtũraga kuo ĩndĩ ndiĩcokagia mũno nĩ mũcongi kũngĩra ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha gĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe ĩna niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa ĩna niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa ndigithia ngoma ndengera indo ndengera mbia ndengera mbeca ciakwa nipatia mali yangu ndatinda gwaku camba ngĩrĩmĩra macani tondũ wanjia ciĩgwatio atĩ ũgathiĩ bengio mande ĩno githĩ ti njomo kuĩire ciana ciaku ĩkorenda ciana ciakwa ngatinangĩrie thara ndigithia ngoma ndengera indo ndengera mbia ndengera mbeca ciakwa ndigithia ngoma ndengera indo ndengera mbia ndengera mbeca ciakwa ndateire mũtumia tũikaranagie nawe ndateire mũtumia tũikaranagie nawe ona indo cirĩ ciaku ndĩa thigino yakwa ndigithia ngoma wewe njethera indo ndengera mbia ndengera mbeca ciakwa ndigithia ngoma ndengera indo ndengera mbia ndengera mbeca ciakwa Nancy Nyakio ireci nĩ tũikaranĩtie ireci twendanĩte mũno na ciana nĩ twagĩirwo nawe ireci tũgĩthondeka mũciĩ rea tona ndĩtũgeithie ngũigua ta ndĩratũmici ona korwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa
ni wathire no kihika kungi yarathano nginya rithue akorana mokagira kungi amakinde nyinge iria-ini tũinere twana ndĩtũgeithie ngũigua ta ndĩratũmici ona korwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa gĩthirĩ cingĩheirwo mũcara mbahaca nĩwe watũmbũraga ona kĩrabu ndiatonyaga ndatonyanagia nyũmba na ngũkũ rea twana ndĩtũgeithie ngũigua ta ndĩratũmici ona korwo nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa twana tũu nĩ thakame yakwa gĩgũtire kĩndũ kĩmũrĩ o thĩno ta kũmenya mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia ũroma wega kĩoyaga kũhoera wega gũtire kĩndũ kĩmũrĩ o thĩno ta kũmenya mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia ũroma wega kĩoyaga kũhoera wega haiyaiya wahome wagathoni nĩ ngwendete na ngoro yothe haiyaiya wahome wagathoni nĩ ngwendete na ngoro yothe Mambo Master James Peter ndĩgwĩtaga my sweetheart kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ gwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa ndĩgwĩtaga my sweetheart kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ ngũheithagia gĩtĩo kũrĩ andũ na menyagĩrĩre ngoro yaku haiyaiya wahome wagathoni nĩakũwendete na ngoro yothe haiyaiya wahome wagathoni nĩakũwendete na ngoro yothe haya kabisa yes au nĩ hega mũno one hũ wahome anatutwarithia ũrĩa kwagĩrĩire marenge tamu inakuja ikiwa tamu kabisa ikiwa yellow na gakiona ndũgũkorwo marakiuga yes ya good one maũndũ me sawa nginya mamake Jaden anaguo atuthiĩte wega mamake Jaden amekusalimia tena sana na Kate Mundia Nancy Nyabura wanasema tuko sojo sana Jojo Jolin onakeroga tuthiĩte wega tawe good tukisonga nayo thank you ndio na mũndũ ũtagwo Kimsey Malvo Master kina Jenfa asanteni sana Kate Bresi thank you so much agĩndirona gũkũ matũmbĩte ndũmĩrĩri nĩ ingĩ mũno akina Maina wa Magũrũ nĩ akũgeithia mũno makĩria na wagithio nginya nĩ hey Garana twĩ hamwe Garana nĩ kuga Garana ti ndwari karimwe ti ndwari karimwe Garana ine ndo metagwo ritwa rimwe nijuga nĩ Garana Ndi sawa thank you Garana ona ndakena mũno makĩria na ndengi mũno wakĩtagwo Jeremy Kinyozi wakĩmenya nĩ Garana wakĩmenya rĩrokĩra handũ harĩkũ hau ha Garana rĩ nĩ hau ha Jeremy no nakĩrũthĩtio mũno makĩria ndero ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Rachel Kimotho ndenda tũgeithanie ũguo nĩgetha tũke tũingĩre kũrĩa nĩgetha tuge marĩa ng'ang'ana tũharĩria no Rachel Kimotho nĩ njĩra ngũgeithie mũno makĩria na akanjĩra hera teacher Ruth Karanja pole nĩ matigĩtwo nĩ baba wao Joshua Wainaina Kimani na kahurukio wakerĩ kiumia twerekeire kũrĩa mwena wa Gĩtithia pole sana kũrĩ family ĩyo na hena teacher Rosemary Ng'ang'a ona
nake nĩ matigĩtwo nĩ baba wao Albert Ndung'u, nake akahurũkio mũthenya wa akahurũkio Nyandũma Karigũ-inĩ kũrĩa Nyandũma. Karigũ-inĩ, pole sana kũrĩ family ĩyo. Teacher Rosemary Ng'ang'a onake nĩ matigĩtwo nĩ baba wao Albert Ndung'u na akahurũkio Nyandũma kũrĩa Karigũ-inĩ, poleni sana. Na arĩa othe manacaka ihinda-inĩ rĩrĩ tũmahe pole. Rĩu rĩ twambe tuge Ng'ang'a marĩa anatũharĩria nĩgetha tũke tũthiĩ na mbere na Marĩgĩtamu kabisa. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ng'ang'a aroka atwĩre atĩrĩrĩ atĩ ministry ya gĩthomo ĩhithũkĩtie arutwo makĩria ma 50,000 amaigĩrĩra. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ harĩa andũ marĩhagĩrwo no matirĩ kĩ tia matiko cukuru. Ũguo no nĩ ũrĩtwo nĩrĩonekaga no matikoragwo kĩ yametagwo ghosts onecio. Nĩ egũka rĩngĩ twĩre Gachagua na minister rĩci-rĩ Wahome rĩ nao nĩ marathimana hinya icoka. Yes. Na arĩmi nao marauga atĩrĩrĩ okay anasema aje arĩmi marauga andũ maroka kũu makaheo kanyamũ ona ithuĩ arĩmi rĩ nĩtũkwenda tũrorwo na tũheagwo rĩrĩ mbembe citũ rĩ igũrũ na thogora wa ciringi 4,500 ũcũrũ rĩ ikũnia ti ũhoro wa gũtũkuaga ũguo. Ũguo macio reke tũigue mana mangĩ maingĩ Ng'ang'a arĩkia gũthagathaga. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Mucie watu ginotana. Oh yes, mucie watu ginotana Inoro FM. Thank you so much. Kena Jennifer Demedio moja ni Guarauga the breasted one githika muno makiria kuma mwana wa Oromora ni kura mwana wa Laikipia County. Thegio muno makiria githika muno the blessed one. Hali ugitagwo Shika Waja. Hi everyone, tuko sawa. Mary Hector dakuona Nancy Nyakio. Thank you. Enjoy the reborushi kitagwo Shika nego Nancy Nyakio arauga na hatikiro doge. Helen Mama Ignatius ugithike Helen Mama Ignatius ne hero bo gwitete Helen Mama Ignatius thika na mundu etagwo Wahome na hinda riu agwitete riboro wa Lucio wa Lucy urewe yes anyway we ekatiriri Wahome wewe fanya venye unasikia roho yako inataka oi one niguo tobe tuine karege kamwe good dakika ni 7. Taroti que ono kia erora de darakoma inyaga ke gakoneka menya de darakoma inyaga ke gakoneka menyere ire jesoga ke tayosofo mena mariamu. In whatever you are, remember me. In whatever you do, I love. In whatever you are, remember me. In whatever you do, I love. Wandering up the street of Soweto, no place to call my own. I was fighting you many years ago, and the woman you are married to is not good at all. In whatever you are,
Remember me in whatever you do. I love, oh, in whatever you remember me in whatever you do. I love. You wandering up down the street of Soweto, no place to call my home. I started finding you many years ago, and the woman who I'm left to is not good at all. In whatever you remember me, in whatever you do, I love, oh, in whatever you are, remember me, in whatever you do, I love, yeah, in whatever you do, remember me, in whatever you do, I love, yedokana otaitura, yere inene ndineve. Iria wa matumanire ukiuga ni ukumandina makirira wathani ukimahonokia makirira wathani ukimahonokia Yeni joe ni wira muige Dana ni undu wakwa Gigaconorithia thogora uria mwene unduteire njiguira tha njiguire kĩonokio njiguira tha ũnjire kĩono nĩnjũĩ nĩndaĩtirie njohera ndĩ caitani waendirie nĩnjũĩ nĩndaĩtirie njohera caitani acindwe. Yes, thank you so much. 1, 2, 3, kamata. Oh yes, thank you twakena muno makiria twetagwo Wahome na tatwarithia wega kabisa kundu makena wonekaga ku ni nyonekaga nenda-inĩ ciothe cigakinyanĩria Facebook ni Wahome the King, YouTube mambe maingĩre moneka rwĩmbo gakwa kerũ karaino wa irimũ rũgama ngwarĩrie nĩ niĩ Wahome ũrĩa mũthamaki ma watch ma subscribe Meta wako ni Tony? Ni Tony yangu? Ndio Tony. Ndina menta ingĩ no murata wako nake akĩrĩ o hau agĩthiĩ gathe wa Njeri mũno na ngĩithania kũra gwitũ Gaturi gwitũ nĩ Gaturi by the way kũra kwa Mary Hector sika gathe wa Njeri nĩ neighbor yakwa MCA nĩ my good friend ona nĩ akũnjĩte ndoka ngĩithania good no Gaturi nĩ kwagĩrire Gaturi nĩ kwega biũ rĩu nĩ kwa maendeleo Gaturi karĩa koĩkaine Gaturi karĩa koĩkaine tiko kau good yes na brother etagwo Jazz Pianist no ndo kĩgithani hau ukata kwagithia Jazz Pianist haumarĩtwa nĩ Jazz Pianist wa kũrĩa ũguo Mũrang'a kũra Kĩharũ ane ngũgeithia my mom ehara mũciĩ kũra Gaturi ageithĩke mũno na njoke ngeithie mũndũ wĩtwo Sami wa harĩa Empavon ndĩmũgeithie na my dad ekũra Kitengera ndamũgeithia mũno ageithĩke harĩa arĩ thank you so ndariganĩrwo nĩ rĩrĩ kũgeithia kairĩtu getagwo Su ka Wahome kageithie mũno kageithĩke nĩ mũtumia
kageitheke muno wewe ni kairitu ni wa bata muno hii mundu gitwa homeno kuruhi ni winaga kundu na kundu ni nyinaga yes ni nyinaga kundu kuingi na mundu angenda kunjitira event ri tutingihitania no kwaria tungearia no ndige namba ya wira ya mahe 0742 773 503 42 773 503. Okay. Iyo ni namba ya wira. Ungikorwo na event yaku handu no njete na tuhure uria kwenda. Ni uria kwenda. Sawa. Thank you so much. Asante sana. Asante. Rĩu rĩ tutire nurungi Gordon tondu kire ukurugamire mwena wa digital mena mbugu haha Gordon ira geitheka indi riu tutikire nurungi budita go Jomo tutanganja riu ni kuinuka tumeri uguo ona rucio no siku kabisa sawa muthikiri ugi na hinda rega twakenda muno makiria na wagitheri mundu togo kiama 001 kuma kure na Kuru City Stan wa Cabros asante ndi muona guwa gona ruritie ende gena hinda rega ni tuena na muthenya wa rucio tukore free mwenye wajira makima ni JK Alcio ni je mwanya thina muthenya wa rucio referee tuthika kugurire buku good one mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. Ministry ya githomo kuhithukia arutwo makiria ma 50 amaigirira Gachagua na Minister Reswa Home guthimana icoka cia kiuteti na arimi marenda magururo magetha mao ma mbembe na thogora wa ciringi 4,500 hari oro ikonia ria kilo 90. Twaiga riu gutire wira ukurutwo thiini wa university no o nginya hindi ria thirikari ikaneana mbeca iria cicito tondu ni twitikitie bururi uyu wina mbeca. Should it reach the point where members of staff should go on strike for the government to start claiming that they have released money? Kangana muthiruci-ini he andu tuvamiire andu tana mamenya mauma ako andu mauma ingi andu ta 50 mauma na fikifiki moka manjia kumomora nyumba itu ciana ciakwa ci thiini. The commissioning of the Mombasa commuter rail is more than a local convenience. It is a symbol of our past, a solution for our present, and a promise for the future. Ohoro wa rigitini ukoretwo wi muritu muno tondu ni uregerete na njira iguru muno. Iko especially kwa hinda tare ni ukoretwo uregerete. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorĩtie Kenya kwaga kwĩtithio nĩ ateti a mũng'ethanĩro arĩa marahũra thirikari yake akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra gĩceceni kĩa mũgithi wa tene kĩa MGR kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Oigĩte thirikari yake nĩĩheanĩte gũtambia tabarĩra cia ũkũria bũrũri-inĩ wothe. Hamwe na ũguo oigĩte thirikari yake nĩ kwambĩka mũbango wa kwararamia gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha, mũbango ũrĩa ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 41 kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mwena wa gĩcũa-inĩ rĩrĩkĩrĩire gĩceceni kĩa mũgithi kĩa Mombatha taũni kũrĩa arugũririe ũtungata wa mũgithi ũyũ kuma Mombatha taũni nginya ceceni-inĩ ya SGR ya Miritini. With this new service, journeys will be faster, safer and more predictable. It will cut commuter time between Mombasa and the SGR terminal, reduce road gridlocks, lower accidents and costs, and provide residents and visitors with a modern, affordable, and reliable transport and travel option.
Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri agĩtangatha mũbango wa thirikari kwararamia gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha, mũbango ũrĩa oigĩte ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ. Atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ makĩhinyĩrĩria bata wa ũtungata kũrĩ mũingĩ. The people have patience, and that patience will only be paid by us being able to deliver for those people. They will forget that pain that they went through during that time of being patient, but they will never forgive you for not being able to deliver. Zamani tulikuwa tunaona wengine tu wanafanyiwa. Sasa hivi tunayaona yakifanywa maeneo haya ya jimbo la Pwani. Si ni kweli? Sasa pendapo wema ulipo nini? Pendapo wema ulipo nini? Na mimi pia nataka niwaeleze wana Mombasa ya kwamba mbali na kuunganisha sehemu hii na terminus ya SGR, vile vile nimeeleza waziri na railways waanze sasa kupanga vile tutaunganisha hapa pia na Dongo Kundu. Mũtongoria wa bũrũri nĩ athiĩte na mbere na kũmenereria ang'etheri ake akiuga matirĩ na ũndũ marekĩra a Kenya. Kuna wachache ambao hawana imani na taifa letu, hawana imani na uwezo wetu, hawana imani na mipango yetu. Mimi ninawaeleza wale, please mtupatie nafasi. Wacheni mambo ya kutukana na kudharau taifa letu. Hatuna taifa lingine, na hii taifa letu la Kenya tukifanya kazi kwa pamoja tunaweza kuondoa taifa letu la Kenya. Mũtongoria wa bũrũri arĩkĩrĩirie icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ na kũheana taito cia mĩgũnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Changamwe, kũrĩa thutha ũcio acokire gũthũrima waki wa barabara mwena wa Jomvu na waki wa nyũmba cia kĩrĩu mwena wa VOK gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ kũrĩa ministry ya gĩthomo nĩ ĩrĩkĩtie gũkũrana arutwo 50,000 wa maigĩrĩra mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gũthũrima register ya arutwo bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry ya gĩthomo Professor Julius Bitok oigĩte gũkinyĩria rĩu mathũrimĩte gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa mathukuru bũrũri-inĩ, akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri. Oigĩte mathukuru ma secondary nĩmo matongoretie na namba nene ya arutwo a maigĩrĩra, na Bitok nĩ orĩtie ambunge hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũteithĩrĩria thirikari ũrĩa ĩbataire kũherithia arutani arĩa matabanĩtie ciĩko icio. Were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall announce many other things. As to what decision we are going to do with the data, I think it will be very consultative with the stakeholders. But so far, in secondary, we have discovered that the numbers are not agreed, so to speak. There are quite a number of students who have been put in secondary. For junior and primary, we are seeing a little bit of a different trend. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩthararĩte yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani hamwe na arutwo wĩra angĩ. Arutwo wĩra acio maratetia thirikari nĩ kwaga gũtĩa ngirimiti ya ũiguano wa nyongerera ya mĩcara ĩrĩa mekĩranĩire kĩrore mwaka-inĩ wa 2017 kũmegwa kũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩthararĩte na yunivasĩtĩ-inĩ ya Egerton kũrĩa Njoro na Ikũrũ. Arutwo wĩra makiuga marĩcoka wĩra wona makaya mao mahingio ta Robert Wamaina aratũmenyithia. Thukuru-inĩ wa Egerton University gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ na Ikũrũ nĩ kuo atongoria a kĩama kĩa UASU marutĩte ndũmĩrĩri yao ya kũigamĩro yao thĩ kũrũmĩrĩra thigithigi yao na thirikari ĩgiĩ mĩcara, ũndũ ũmwe na wĩiguano maita merĩ ũrĩa mekĩranĩire na thirikari ndeto ĩrĩa yagĩte kũhinga. Njĩtagwo Grace Wanjiru, Secretary General wa kĩama. Twacemania union ciothe cia aruti a wĩra a Egerton tũkĩnyitanĩra na university iria ingĩ cia bũrũri wothe nĩgetha twĩtie mbeca citũ twagire kũrĩhwo mbeca cia CBA, na nĩ twandĩkĩire ministry demand notice ya kũmamenyithia mangĩaga kũrĩha thutha wa thikũ 7 nĩ tũkaga kũruta wĩra na maũndũ mothe nĩ maga come to a standstill. Na twaiga rĩu gũtirĩ wĩra ũkũrutwo thĩinĩ wa university ĩno o nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkaneana mbeca iria cicitũ, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie bũrũri ũyũ wĩna mbeca, na tondũ mbeca citũ nĩ cia budgeteirwo no mũhaka tũneo mbeca citũ. Aruti aya wĩra makiuga thirikari ĩrĩ na mbeca ĩndĩ ndĩigana kũhingia irĩko ndeto ĩrĩa ĩmatindĩkĩte rũthingo-inĩ na gũcũngĩrĩria maigemero yao thĩ. Naitwa Benjamin Ruto, I'm the chairman Egerton University Staff Union. Sisi wafanyikazi wa Egerton University hatutaweza kurudi kazini hadi hayo matakwa matatu yametimizwa. Ya kwanza tunataka CBA arrears yetu 2017-2021. Ya pili kuna 2021-2025 which is 2.73 billion shillings. Tuliahidiwa ilipwe in 3 phases. They paid 1.5 billion, imebaki zile zingine hadi
saizi hatuna pesa yoyote. Ya tatu, hawajaanzisha mazungumzo ya CBA yetu 2025-2029. Arutwo thukuru-inĩ ũyũ magĩkomithia thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũnjia rũhonge rwa mathomo bũrũri-inĩ. Makiuga ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ rũciũ rwa bũrũri. Niĩ hamarĩtwo njĩtagwo Steven Njoroge, mũrutwo wa Egerton University na student leader. Aikorwo lecturers nĩ marathĩnĩka nĩ tondũ wa mbeca rĩ. What about us students? Tũragerera marĩkũ? Koguo rĩ thirikari nĩ irekererie mbeca nĩgetha ona ithuĩ tũhote gũthoma. Nĩ tondũ ngũria thirikari atĩrĩrĩ. Lecturers ona magoma rĩ ithuĩ twagũthoma rĩ rũciũ rwa bũrũri rwĩkũ? My name is Clinton Orena. I'm a student at Egerton University. I was urging the government to release that money to the lecturers because the strike is affecting us negatively. Ũrĩngĩenda kũria thirikari atĩrĩrĩ. Ketangĩruta mbeca ihengere lecturers. Gũtirĩ hĩndĩ ma lecturers magũka kĩrathi magũthomithie marĩa hũtu. Ũngĩthomithia nĩ mũndũ mũhũthũ. Then thirikari ĩna mbeca ici irathi kiuganga empowerment fund. Matuĩke mahengere ma lecturers gũkũ nĩgetha matũthomithie. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma thukuru-inĩ wa mathomo ma igũrũ wa Egerton University mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Right, na twambe tuhiuke kuria mũico-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan kuria Kenya no ĩrathiĩ na mbere kũrirũkia bendera yaguo thutha wa kũhotana ihenya rĩa mita 300 rĩa kũroga maĩ na mĩhĩnga mwena-inĩ wa atumia Faith Cherotich akĩgwatĩra ngoga ya dhahabu thĩinĩ wa ihenya rĩu na kũhingia dhahabu inya iria Kenya ĩgwatĩire mahenya-inĩ macio mathe yothe marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mũico-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Oro rĩngĩ Faith Cherotich nĩyo mbararia bendera ya Kenya kũrĩa mũico-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan mahenya-inĩ mathe yothe marĩa marathiĩ na mbere thutha wa kũhotana ihenya rĩa atumia rĩa mita 300 rĩa kũroga maĩ na mĩhĩnga, na tũgathiĩ na mbere gũtũgĩria timu itũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũcangarara kũrĩa mũico-inĩ wa Tokyo. Muciĩ wa tũginotana. Tũthiĩ na mbere na ciĩgiĩ mathomo kũrĩa arutani university-inĩ ya Masai Mara kũrĩa Narok nĩ manyitanire na aruna ogwothe bũrũri-inĩ kũiga mĩro yao thĩ magĩtetia nyongerera ya mĩcara. Arutani acio mahete thirikari nginya mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ ĩkorwo ĩrekereirie mbeca ciao kwaga ũguo marekererie arutwo mainũke. Wanyoike wa Mbũgua nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ mũtongoria wa Garofino Musa nĩ maugĩte matigũcoka irathi-inĩ nginya rĩrĩa thirikari ĩkũigua kiriro kiao na imarihe mbeca ciao na kuga mahete thirikari nginya muthenya wa gatano makorwo matekirite mbeca ni makarekereria arutwo muthenya wa Jumatatu kiumia giukite. The government has been playing cat and mouse game. Yesterday we saw the cabinet secretary released a circular. That circular says that release of Kenya shillings 2.50 billion to cater for the CBA arrears. You fail to understand, should it reach the point where members of staff should go on strike for the government to start claiming that they have released money? And it is good that the government knows that it is us who are holding these students. These are creatures that you cannot control if they decide to go rowdy. But we are saying, before we release students, government, you have a room to redeem yourself between now and Friday. Otherwise, if it reaches Monday, then we will release comrades back to their parents. Miari yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Boniface Sarabu akiuga thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũmarĩha mbeca ciao nĩguo mathiĩ na mbere na wĩra wao. We are talking about arrears that have been earned. We are talking of 2.73 billion. We want that money to be paid in lump sum. And for the teaching fraternity, don't step in class, whether physical or online. If you appear there, we are going to name and shame you. Giripotera mucio wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbũgua. Tumũrĩke ciĩgiĩ ũteti kũrĩa minista wa mĩgũnda Alice Wahome oigĩte ndarĩ na thiritoro yothe ya kĩũteti na mũnini wa kerĩ wa president Rigathi wa Gachagua agithĩtie kĩene mĩario ya Gachagua ũrĩa wĩrĩga kuga ndarĩ wĩra arutaga ministry-inĩ yo kuona ndaheagwo mweke nĩ president William Ruto. Wahome oigĩte arĩ na wĩra wa kũrutĩra Kenya akĩenda Gachagua etheme kũmwaka ndoro ũteti-inĩ wake wa mũng'ethanĩro. Arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Mũrũka Kandaratoria Joseph Wachira aratũmenyithia. Aliwekewa PS Mukaleji. Ruto haongei na yeye, anaongea na huyo PS. Sasa alikuwa anakuja kwangu, anasikia Ruto na PS wamepanga mkutano, hana habari. Sasa Alice wetu amekaa tu pale, hana kitu anafanya, hawesaidia mtu, anahangaishwa, ananyamaza. Na kwa sababu ni mama yetu mzee, nikamwambia vumilia tu hapo ukule mshahara kwa sababu ya watoto. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua mũthia-inĩ wa kiumia nĩ ĩroneka kũraraka minista Wahome.
uria wirehete o haha muruka kandara kuria ni kumucie kwao gucokeria Gachagua niguo andetere riu onako ni turakirika riko nake ri mundu okaga gugitangatha mundu ndenda kwaria uhoro wa ma niĩ tutire twaria na mundu ucio kuma leo umire thirikari-inĩ tunataka kuniangusha kwa kazi yangu hakuwa na anakuja kusemea hiyo mambo nyumbani na niye ndaregana nake completely. Mbona ukuje nyumbani kusema ninakulilia? Unataka nifutwe kazi ndio wewe uone mtu wa kufanya kazi na wewe? Na thengi wa Rigathi kumugathĩrĩria Wahome augĩte ndarĩ na thiritũ o yothe ya gĩũteti na kĩama kĩu kĩa DCP nawe nĩ mũruti wĩra mwĩhokeku wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ. Nĩorĩtie atongoria metheme na ũteti wa gũkĩrĩra atongoria arĩa angĩ hatarĩ gĩtũmi, akiuga muoroto wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩrie ciĩranĩro cia thirikari kũrĩ mũingĩ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ amwe a atongoria gũkũ andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma muruka kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM.